muthenya wa umuthi. Ndugie ikare hau na wongerere volume na ukire twateithie Ngai. Tuthie. Oritaria Daudi ni atheroku githima kia mai me muoyo Isiba rohi githima kia uri muoyo nyendete Isiba rohi githima kia uri muoyo nyendete Maria kamuenda kanyota ori ori Oroine yake kuritheruka njui cia mai mega mai matari motuge Isiba rohi githima kia uri muoyo nyendete Isiba rohi githima kia uri muoyo nyendete Jehovah, Jehovah, Jehovah. Hey! Jehovah Torah, you are my magivima, Jabishima, my matari mojuge. Veroine yo amadena, you are my tono de aqua. Isiba. Rohi githima kia uri muoyo nyendete Isiba rohi githima kia uri muoyo nyendete Mutumia Mosamaria amukora githima-ini amwirire nie mai mari muoyo nario kamanyua ndakanyota ori ori Isiba rohi githima kia uri muoyo nyendete Isiba rohi githima kia uri muoyo nyendete Jehovah, Jehovah, Jehovah. Hey! Yemadena mokabi ala au githima-ini ngenyuira mai kahota guthii rugendo uri twaranaga na niĩ na guoko gwake gũgũtũra kũnyitĩte Isiba rohi githima kia uri muoyo nyendete Isiba rohi githima kia uri muoyo nyendete Hey! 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 Jehovah, Jehovah, Jehovah. Athena mokabi aga hau githima-ini ngenyuira mai kahota guthii rugendo uri twaranaga na niĩ na guoko gwake gũgũtũra kũnyitĩte Isiba rohi githima kia uri muoyo nyendete
kunyina ena rwimbo kaiduka na reke kasonoka ndiritika na ile ndurinya kaigithe ndurire mwariria wakiuya kunyina ena rwimbo kaiduka na reke kasonoka ndiritika na ile ndurinya Jehovah, Jehovah, Jehovah. Ndeire thina maetia thikiriria riu nikiguthaitha tukanandiganirie ninjonoke kaigithe ndwarire mwaririria wakiuya kunyina wena rwimbo kaiduka na reke kaconoka nduriritika na ile nduri hinya Jehovah, Jehovah, Jehovah. Dukata kuhana ya nyororio Nilidwa sana ridhirio yake Ona dukata ya kuenda niri Nilitoe kai wa mwote nile kaigithe ndwarire mwaririria wakiwa ya kunyina ena wimbo kaiduka na reke gaconoka nduritika na ile ndurinya githe baba ndugite tukwihoke maundu-ini maria mothe marithi kaiduka na reke ninwo nĩ thũ nduriritika na ile ndurinya kaigithe ndwarire mwaririria wakiuya kunyina ena rwimbo kaiduka na reke gaconoka nduriritika na ile ndurinya Kutura ni wa mwena waku Rosare na geba na naburi kaigithe ndwarire mwaririria wakiwa ya kunyina ena rwimbo kaiduka na reke gaconoka nduriritika na ile ndurinya Jehovah, Jehovah, Jehovah. kaigithe ndwarire mwaririria wakiwa ya kunyina ena
wakiwoya kunyinage na rwimbo ikainduka na reke gaconoka nduriritikanaire ndurinya wakiwoya kunyinage na rwimbo ikainduka na reke gaconoka nduriritikanaire ndurinya wakiwoya kunyinage na rwimbo ikainduka na reke gaconoka nduriritikanaire ndurinya Jehovah, Jehovah, Jehovah. Hey, hey, hey. Watumia watora kwa wainga
Yesu araweta kuhonokia. Mwanake watora kwa wainga. Mwanake watora kwa wainga. Duri na kindu uria muthini. Yesu araweta kuhonokia. Igacoka igacoka igacoka. Nikenete ni kuhonoka. Ndaririkana wĩra mũritũ ndarutithagio nĩ Saitani. Igacoka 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 igacoka. Jehovah, Jehovah, Jehovah. Asante. Nega. Wewe. Kwa wainga dukana shoke. Tune. Wainga tutigacoka na uguo niguo tugakorwo tukiina wiki yukite kuria Githurai 45 turacoka ringi haria Githurai 45 haria hareri tugukorwo kuo kuma mweri 26 27 28 ginya mweri 1 tukigambararia Ngai tukimukumagia aikari ya reri. Tunarudi tena na muratwitirie uguo kuma mwihoko Githurai 45 Githurai 44 tugacemania oro ringi hau hareri kanitha wa synagogue. Turacoka o hau tuhaririirie undu munene muno. Riu ndenda mundu gwitwo Royce. Yes. Ndamenyithio twina muhotani Niguo wa ithaa rĩrĩa mbere niga turugeitha tukirugeitha twethane na Chege Wawiri niguo nigetha tumenyithie mibango ya kuria horo wa Archbishop Johana Wili. Yes, uguthiaga thimu-ini yaku ukahinya *420# hau hena handu rakwira utume amount ugatuma ciringi 99 ginya 1000 haria hinya waku ukinyite. Hau hena box ithathatu igakwira hinye box imwe. Na riu nitwonete wina wito na aretwo producer wito twikirire wina tumutangathe haha twakunengereria bia farifari 200 100 na wina wito aretwo Nancy Wangari Muriuki ehotanira ciringi 120. Hihi erainine producer. Hello Kameme. Hello. Ni Nancy ucio Nancy Wangari. Kuhana atia? Gukire na uri kuwore kuhana atia? Ni kwega muno. Heo na ni ndemukenu biu. Ni waigwika noguo ukenete? Ni ndemukenu biu. Ni ugoka weekend tukene hamwe. Udomera pindi neguka tondu ni ndona niwe hotanira mbia. Na ni muhotani umuthi na matama kanduraga ngeretie. Umuthi ndauga ngahe kindu kiratigara muthenya reke njikie guku nyone kuhana atia. Niguo. Na ndinauma moko matheri. Wahihinya box iriku? Box number 1 ya kama. Wow, iyo box ni ya gutwikira kirathimo. Eni. Na mbia icio twakuhe na wendo muingi guteithie. Kai thank you muno na thikiriria mama na areziri mathina mbere kuthaka. Thank you muno. Ni matigakue ngoro. Matigukua tondu ni wa momiriria. Ni ndi mukenu biu Ngai meke makeneta. Thank you muno Nancy. Asante sana. Ucio ni muhotani witu wa mbere na mundu gwitwo Bishop Mwea na kuona sana gaithia yu timu na mwisimati muno na njamba icio cia Ngai witu irorathimwo. Tugithie breaki na mundu gwitwo Senior Pastor Joyce Fundi na muona kwa mitambo sana
ikarai hau tugicokereria nĩ mwago wa kuigua kiugo kia Ngai oroho nĩ tukorwo tukiaranĩria na Chege Wawiri tuigue ũhoro wĩgie mathiko ma Archbishop Johana Wili. Tuthie. Orerorera Kameme TV. Daily hustle. But there's always time for the game. Some go by instinct. Others run the numbers. Some live for the thrill. Some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. That's for everyone. Reveal yourself. 1xBet. Nitwerute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake niamu kurathimwo ni mundu urumbagia aria matari hinya ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina. Twerute kumatha irathimo cia Ngai kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya *811 *227 hash. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya. Wewe ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Nasikia kuna game ilikuchoma last week Tulia. Sai must be one jackpot locked and loaded. Alafu cheki. Niko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia naweza cross 50 mili in 8 weeks Iko. Hitu. Nifungulie njia 50 mili. Jackpot lazima ipate wina. Kila wiki mbili assist ya Game Pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado tunaipiana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende. Sinilua show. Phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final up mtu wangu. Hii ni yetu. Tangu miaka ya zamani za mababu zetu, mapenzi ni kitu kilichofanya wengi kuishi na amani, upendo, hata na furaha. Na kwa hivyo kama unataka amani maishani yako, tafuta mpenzi, na ukipendwa ukubali kupendeka. Mwanzo ni unipende na mimi nikupende. Mapenzi izidi kutawala dunia. Na kupokea penzi iwe skiza tune yako mtazamaji, unabonyeza *811 *487 hasha.
unabonyeza star 811 star 487 hash uweze kupata penzi kama skiza tune yako. Run the numbers. Some live for the thrill, some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. That's for everyone. Reveal yourself. 1xBet. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama skiza tune yako, dial star 811 star 615 hash. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Tugagicokia ngatho ni tondu wa mwiroreri wa Kameme TV muthingi wa ruriri. Nĩ ithaa rĩa kerĩ na ngona mafans ũrĩa me mĩtambo-inĩ na njĩra nene mũno tũngĩthi kũrĩa mwena wa Kameme TV Kenya page ya Martin wa Janet kwĩna eroreri aingĩ mũno arĩa maragĩtwĩrorera kuma kũrĩa kũu. Nĩngũmũtambũra ona kũrĩa mwena wa YouTube ya Kameme TV kũu guothe nĩngũkorwo ngĩmũtambũra ta ikarai oro hau ndemea mwĩ nja ya bũrũri angĩ mwĩ gũkũ gwitũ Kenya arĩa maratũrĩa marĩ TV-inĩ ciao. TV nĩo aingĩ mamirioni na mamirioni. Ngai witũ amũrathime na meke maũndũ mega na makarũgamĩrĩrwo nĩ brother ũgwĩtwo Mr. Kiabati Gĩthaiga wa kuma kũrĩa Mahiga Ward, na Kiabati agakĩnjĩra ngeithĩria aikari othe a kũrĩa Mahiga Ward na ũkĩmere twĩ mĩtambo-inĩ mũno. Nĩ mwageithio nĩ kanyu ga gwĩciarĩra getagwo Kiabati Gĩthaiga na nĩ araharĩrĩria maũndũ mega mwena ũcio wa ward wa Mahiga Ward. Tũgũka kũmũcerera na baba one mũkũrinũ Gĩthaiga baba one akũrinũ baba one mũkũrinũ yani kwao nĩ akũrinũ we nĩwe wa kũrũnihire ũkũrũniha gwĩtagwo atĩa kana kũruta Kenya mũgĩkĩ kũrina nĩuka thank you agĩkiuga ndegũgĩikara ũguo na warĩa mũkũrinũ nĩ amũgeithia mũno aiga mwe mĩtambo-inĩ na ngakena nĩ tondũ ũrĩa andũ me mĩtambo-inĩ. Mũndũ wĩtwo Wambui wa Kĩrĩnyaga asante sana ũgakĩnjĩra Martin wa Janet nginya cihande thaa 7 tũtireherera mĩtambo ya Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ. Nĩngũkoretwo ndamwĩra nĩ tũracakaya gĩkuũ kĩa Archbishop ũgwĩtwo Johana Wiri na nĩ baba wa Pastor Chege wa Wiri, oho nĩ baba wa Mheshimiwa Sarah Kemunyi uria wari nominated MCA mwena wa Kiambu mundu gwitwo Sarah Kemunyi, na baba wao ni ararekirie kuhuruka muthenya wa kwari Thursday kulikuwa Thursday kwari Wednesday akihurukira muura mwena wa Kenyatta, na muthenya wa Thursday tukimurehe haria hegwitwo o muthenya ria hurukire sawa muthenya ria hurukire nigwa hurukire tukirike tukimutwara haria KU Rifaro na niho ararekirie gukorwo tukimuiga na nitukamuhurukia muthenya wa Friday kuria mwena wa Murang'a, na nitugutariria oro wega haha
ni tondu ni gukorwo ngithana na mundu gwitwo Pastor Chege Wawiri niwe mwana wake uria arakimutigire na aramutigira kigongona na ni pastor na ni ndungata ya Ngai ni gwenda atumenyithie mibango uri hana na ndio ni ayumitie muno Pastor Chege Wawiri ni ukorwo agiture mibango uri hana na hihi mundu ngenda gu support family iyo no agituhe namba yake ya thimu kana namba iria marahuthira ni tondu arari Archbishop wa Akurino aige ona inyu mutari iremba na ni murendete muthuri ucio no wega na ni mwendete Chege Wawiri na ni mwendete muheshimiwa Sarah Kimunyi riu wewe hau uguo Sarah Kimunyi na kwinira wega Pastor Chege Wawiri na kwinira wega ni ihinda ria kumunyitirira na mundu okundanagia tumai ona kenya gekatia ni agakundio tumai ni ngwenda gwethana na Pastor Chege Wawiri haria ari thiini wa mitambo-ini ino ya Kameme TV muthingi wa rwito muigwe Pastor Chege Wawiri mundu gwitwo Martini kuhana atia mutumishi wa Mungu kwega muno mwathani arokumio muru wa Ngai no we umitie no ndi umitie wega muno makiria thank you baba itu ndu wa kwiyumia niguo na nitukwendete muno Pastor Chege Wawiri thank you muno makiria ni wirutiri waku wa gutungata Ngai na nyimbo amen undu ucio ungi ugatungata Ngai na utungata wa ukorwo we mutungati we na makanitha maku na we na ndungata ciaku cia rungu rwaku amen tugatikana ni wira ucio mwega asante sana ni njui ni uracakaya gikuo kia baba wanyu niguo uria muguciari na ni tondu baba wanyu ni arakuite ciana nyingi muno tondu arari Archbishop yes no nyende umenyithie mafanzi maitu mafanzi maku mafanzi ma Honorable Sarah Kimunyi mafanzi marata anyu othe niguo uria mibango irathie na mbere yes na tukimenya mathiko niri niguo na tumenye ginya memorial muhariririe muthenya uriku no tumenyithie kurathiria atia o kaundu kanini nigetha mundu amenya umuthi baba ni arahurukire na hihi ni mararĩtie oke kana ni amuonete handu mukiaraniria kana ni amuonete kanitha a makore mwe hihi kana athituka yes amenye kurathiria atia karibu sana Pastor Chege Wawiri thank you muno Martin na urathimwo muno na timu yaku ya kigoco na producer asanti ni tondu wa gutuhe mweke uyu ni tutigitwo ni baba witu niguo Archbishop Johana Wiri arahunjagia kuria kanitha wa JPC Bahati ani athiete akahurukio ni mwathani niguo na mibango no irathie na mbere Martin witu niguo na ni ati ni turi na mucemanio kuria Bruce Spring oro muthenya aha wambiriria mathaa ma thinacara cia hwaini okay na ihinda riria Ngai aratuteithia yes na micemanio ni turamiambiririe muthenya wa ira na ni twatindika ningi muthenya wa umuthi yes na ona rucio no tuguthie na mbere ta uria tuguthie tutangathirwo amen ugu micemanio no irathi na mbere nigetha andu moke macakae papa witu macakae Archbishop wao ugie na ihinda riu riothe kuri uguo Martin ningi no gubangitwo kindu gitagwo memorial aha na memorial igakorwo muthenya wa Wednesday aha na tugakorwo kuria Bruce Spring okay kwambiriria mathaa ma hwaini kuma 11 hau uguo kuma thaa 11 cia hwaini Wednesday uguo tugakorwo na memorial na nitukwenda mafans aitu moke na fans a Sarah mafans a Kameme sure moke haria muthenya wa Wednesday no tugakorwo na memorial nigetha ningi tukenerere wira ucio ugithie kurikirira niguo baba witu ni undu wa andu aria ringi maraigua story ya kumakania ri sure ni ati ithuĩ ta ciana ciake tutimũĩ mũno endwari-inĩ mũĩ mũthuri wendete Ngai mũthuri mũhoi mũno mũthuri wendete andũ mũthuri wa thayũ no kiugo kĩa Ngai kiugaga Martin rĩmwe mĩĩrĩ nĩ ĩguraragio nĩguo baba tondũ ona baba witũ ndanagia na ihinda inene rĩa kũrwara rĩngĩ mũndũ akinyia mĩaka ĩyo tondũ ararĩ mũrathime nĩ Ngai ararĩ na mĩaka 94 wow ucio nĩ mũthuri mũrathime
no na ngigikinyia igana ria 20 ndoi gutire mundu agitigwo ni agitigwo no nginya ucakayo na mundu niko akona miaka igana ria 50 niguo so tutimu na undu wa kurwara umwe akinyitwo no tumaundu tunini tukamutwara thibitari na akainuka tukamutwara thibitari na akainuka until Sunday area agihero muno na my sister tondu no amukuhiririe mundu gwitwo na Rabusara kimwe na arata akiaigana ona makimutwara kuria Kenyatta na agikoma uguo ndwari ya baba iramutindikire na wiki imwe no tutikunegena ni tukuigwa ni tukwenda gutia Ngai ni undu wogu ekite na tukamukenerera ni undu wa thikũ ici aratuhete kana miaka aratuhete tuikare na baba witu niguo Chege wa Wiri. Yes Martin. Thank you. No nyende umenyithie andu tondu Archbishop ni arena na branches nyingi citiganite ona nja ya bururi. No nyende utumenyithie andu tacio marakinyira uteithio wa family na njira ihana atia. Ni tondu kuri mundu wi kuraihu niguo ngenda kunyitanira na inywe mahinda-ini maya hihi na kamucumari ona kumumiriria nginya na ndumiriri niguo thaa ici tungihuthira namba iriku kana tungihuthira kana tungiaranĩria kana we mafans mangiaranĩria na namba iriku kana mangituma uteithio wao na namba iriku? Thengi muno Martin ni ngwika uguo ni kuri na committee ira irathi na mbere kuria mwena wa Blue Spring. Okay. Yaratongori na mundu gwetwo Fita wa Gatanga na mundu gwetwo Mufeana Karango na Martin wa Janet Oro na kiareho. Thengi kwi Ngai. No ni tukwaritie na Fita na Bero Nyabehene na bao kaniti mweene yakwa. Ya nigetha mundu akaigwa niwe maraniria direct. Nigetha mundu akaigwa ni nyitwaraniria na akaigwa teithio cio no atumite mwena uyu no mukinyu wa wira ucio. Hau ni hega. Koguo ni kwenda kuheana namba ya 0719 608525. Shokera ringi 0719 608525. ria mwisho fio 0719 608525. hena andu maroria mathiko magakorwo ku? Thengi muno Martin ni mathiko ni kugire na change hanini Martin Joy no ko ni mukweretie na Fita tondu mathiko ni macokire muthenya wa Thursday. Okay. Uguo twarikia memorial Wednesday tukarikia memorial na muthenya wa mathiko ni Thursday. Niguo tugakorwo tukiambata nginya kuria Mugoiri kuria mwena wa Kiharu. Handu hetagwo Gathaithi. Kuu nikuo tugathie muthenya wa Thursday nigetha riu tuhurukia Bishop murata wa andu baba witu na murata wa andu othe. Ni ngwenda riu woe kamweke gaka ukinyite andu ugeni othe mathiko na angi umanyite kuria memorial na angi umanyite mucemanio uria urathi na mbere na umaririkanie namba na he mundu roria namba ikuruta ritwa ririku? Thengi muno mafans akameme arata aitu na ria mutwendete na ria mututhikagiriria ni ndamunyita ugeni ni njitagwo Chege wa Wiri. Ndamunyita ugeni muno micemanio-ini itu iria irathie na mbere kuria mwena wa Blue Spring o muthenya kuma 5 hwaini nginya haria Ngai aratuteithia nigetha muke mututeithiririe tuhurukie muthigari ucio wa Mwathani na tumuhurukie na undu wa kwirutira ngoro citu na miri itu na meciria. Muthenya wa Wednesday niguo tugakorwo na memorial o kuria mwena wa Blue Spring kwambiriria mathaa 11 cia hwaini. Niguo mwehoya na wendo mafans maitu mukeyumiria na arata itu nigetha mutunyitirire undu-ini ucio. Mwico ni ati ni tugacoka tuhurukia Bishop muthenya wa Thursday tukamuhurukia kuria Murang'a County Kiharu handu hetagwo Gathaithi nikuo tukamuhurukia na ucio niguo ni muthenya wa Thursday. Aba niyo Martin nguheanite ni tondu wa andu acio maroria uria ritwa rikuma Peter Kibe. Rekuma Peter Kibe. Thank you so much Martin. Digwe siria eka undu kangi ndatigirira
kauru kara watigirira ni ati babarari Archbishop Mukurino na hihi tondu aciarite njamba ndangiaga rwimbo arendete muno na hihi we ni uraiguaga rwimbo ruru baba itu ni aranjitaga tukaina ona uko no gibungo tuigue tondu wini waku ni ukenagia andu na baba wanyu ni arakenagia andu na Honorable Sarah ni akenagia andu niguo we umiriria rwimbo muthe arendete muno makiria rwitagwo wendo wa Jesu ni mwega muno kuri wa guku thi ndio kana ukihota gukiina tu gibungo reka ndiyumiririe Martin ninge gicibao na korathi ni baba wendo wa Jesu ni mwega muno uri wa guku thi ndiguo atumire oke guku atuhonokie ni wendo mwega ma utagurikaga soka uri mundu munogu kuri wendo ucio. Amen. Thank you. Ona amen. Nitwake na Pastor Shega ni kuyumiriria niguo Martin. Shokera nambari ya mwisho. Namba ni 0719608525. Thank you Pastor Shega. Wawiri. Oh yes Martin. Twacokia ngatho na muthi na mbena kwiyumiriria na Ngai ekite kwenda gwake. Thank you muno Ngai akurathime Martin hamwe na timu yaku na mafanzi ya itothe. Asante. Ni tondu wa rutha rumo tuhe. Thank you. Asante sana. Haya kaima kahinda kega muno ga kumenyithio horo wa Archbishop ucio ni tondu ni mundu urakiendetwo bururi wothe mugima atongoria othe aria moi muthuri ucio ni maramucakaya na njira nene na ni njamba na ni wega tondu Ngai ni arekiriru muthuri ucio ni atigite njamba nacio niguo wewe ho nyina ndi ho Pastor Shega wawirie ho kwina ndungata nyingi itigitwo na ndiwe tayo ngiuga ati tondu wi umwe waria wagitigwo niguo wa mbere ni tuonete mbica njega ya gutungatira Ngai wa ma na gutungatira Ngai na njira ya kihoto ona gutungatira Ngai wa anja koguo ni ndirahoya Ngai andeithie ndimutungatire ta muthuri ucio na akareka ngakua ndi muthuri mukuru na ndikana kwa ndi muthini miaka 94 ucio ti undu wa itheru niona muthuri ucio tondu ndirakimuonire haria hurukite haria KU niguo ndamuona uguo ndiririre o mwathani ndakuhoya tu ugetikira nginyie miaka ino riu no rihoya ria ndirahoire na no guo rwimbo ruria twendete muno ati Ngai githi ndwanduire mwariri mama wakiugo giaku njirage na rwimbo Ngai ndukanareke ngaconoka nduriri itikanaige nduri hinya. Good, thank you mundu gwitwo Pastor Ibu nigwenda utwinithie nyimbo igire nake Apostle haya ni gukorwo akinya turatanya Apostle Teresia Njenga niguo nigetha oke haha atunengererie kiugo kia Ngai na oho ni turagitanya onawe no ri kona kamuhari asante na tondu tunyitanagiria horo uyu turi othe tutikoragwo turi anga no kurugame gutiri ndungirugama ni njugaga ona mwere ungiuka kwage muhunjia unagonga kira ithini tukuharukia ithini tukuharukia tukoya moko asante na tuge mwiri ucoke mwi ni ona ingiona ta waikaranga inogoka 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 inogoka Ngai wako nogoka ona ingiona ta waikaranga inogoka inogoka Ngai wako nogoka ona ingiona ta waikaranga inogoka Jehova Ngai ebara sienene hani njoe nogoka ona ingiona ta waikaranga inogoka ebara sienene hani njoe nogoka ona ingiona ta waikaranga inogoka na kwa waigea njoe nogoka ona ingiona ta waikaranga inogoka na kwa waigea njoe nogoka ona ingiona ta waikaranga inogoka
cio ngai na wakwa waige hani njoe no kone Jonathan waikaraga ino na wakwa waige hani njoe no kone Jonathan waikaraga ino ruo rwakwa waige hani njoe no kone Jonathan waikaraga ino ruo rwakwa waige hani njoe no kone Jonathan waikaraga ino Jehovah, Jehovah, Jehovah. Hey! Jerangege nduma nejo eno. Kone Jonathan waikaraga ino. Jerangege nduma nejo eno. Kone Jonathan waikaraga ino. Kone ndoro alito hanejo eno. Kone Jonathan waikaraga ino. Kone ndoro alito hanejo eno. Kone Jonathan waikaraga ino. Kai, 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 kai. It's our Apostle Ibu. Kogo terera tondo nejo eno. Kone Jonathan waikaraga ino. Kogo terera tondo nejo eno. Kone Jonathan waikaraga ino. Kotireria tondo gai wako no. Kone Jonathan waikaraga ino. Kotireria tondo gai wako no. Kone Jonathan waikaraga ino. Jehovah, Jehovah, Jehovah. Hey! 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 Gai wako no. Kone Jonathan waikaraga ino. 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 Jehovah, Jehovah, Jehovah. Gai wako. Gai wako, gai wako, gai wako. Gai wako, gai wako, gai wako. Gai wako, gai wako, gai wako. Gai wako, gai wako. Dole wandiga. Gai wako, gai wako. Dole wandiga. Gai wako, gai wako. Jehovah, Jehovah, Jehovah. Hey! Gai wako, gai wako, gai wako, gai wako. Gai wako, gai wako, gai wako. Gai wako, Gai wako, gai wako, gai wako, gai wako. gai wako, gai wako, gai wako. Gai wako. Dole wandiga. Gai wako, gai wako. Pande okara. Gai wako, gai wako. Dole wandiga. Gai wako, gai wako. Pande okara. Gai wako, gai wako. Jehovah, Jehovah, Jehovah. Jesu wako, Jesu wako, Jesu wako, Jesu wako. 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 Ndio honaga. Jesu wako, Jesu wako. Wale kabiri. Jesu wako, Jesu wako. Wale kabiri. Jesu wako, Jesu wako. Gai, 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 gai. Gai wito, gai wito, gai wito, gai wito. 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 Gai wito, gai wito. Gai wito, gai wito. Gai wito, gai wito. Gai wito, gai wito.
tũthĩnĩkire Mwathani ũtũteithie. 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 Jehova, Jehova, Jehova. Tũthĩnĩkire Mwathani ũtũteithie. Tũthĩnĩkire Mwathani ũtũteithie. Tũthĩnĩkire Mwathani ũtũteithie. Tũthĩnĩkire Mwathani ũtũteithie. Jehova, Jehova, Jehova. Tũthĩnĩkire Mwathani ũtũteithie. Tũthĩnĩkire Mwathani ũtũteithie. Tũthĩnĩkire Mwathani ũtũteithie. Jehova, Jehova, Jehova. Tũthĩnĩkire Mwathani ũtũteithie. Tũthĩnĩkire Mwathani ũtũteithie. Tũthĩnĩkire Mwathani ũtũteithie. Tũthĩnĩkire Mwathani ũtũteithie. Jehova maũndũ mothe wĩkano thiku na ihoto tũiguĩre na ndũgatharie marĩtwa maitũ ibuku-inĩ. Jehova, Jehova, Jehova. Ngai nĩthuĩ tũkwendie ona twagũkararia wĩ mũthingu thikĩrĩria tũkumbũrĩre mahĩtia. Ngai no hingũre maitho one twĩ njĩra-inĩ na twĩ njaga na ng'aragu na kũnyota na thũ igatũrigicĩria. Jehova, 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 Jehova. Jehova maguta marĩa waitĩrĩria ngoro citũ oimĩte rũrĩmĩ rwaku na ithuĩ twamagĩire woire kwĩ ndũrĩrĩ cia gũkũ thĩ iria itoĩ rĩtwa rĩaku twagũthaitha ririkana kwĩhokeka kwa mũrũguo. Ngai Jehova, Jehova, Jehova. Nĩguo Ngai. Gĩcokerera ngoro ciothe Jesũ kĩgongona kĩa ma ririkana wendo na tha iria ciatũmire ũtige gĩtĩ gĩa thamaki igũrũ
Ngai wakwa we wa magegania Jehova Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa we wa magegania Jehovah Jehovah
ndatiga nirio ni andu wendo ndigaga wendu mekene neho tumaga nyone therio ngamurikira nyita guoko Ngai na umbe gikeno ngoro-inĩ yakwa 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 Jehova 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 Ibu ndani ya Kameme, tuendelee kigosho, leta kigosho oka Jesu kanigwetereire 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 Jehova oka Jesu nitugwetereire atumia ni arwaru oka Jesu oka Jesu kanigwetereire athuri ni arwaru oka Jesu oka Jesu kanigwetereire anake ni arwaru oka Jesu oka Jesu kanigwetereire airetu ni arwaru oka Jesu oka Jesu kanigwetereire ciana ni ndwaru oka Jesu oka Jesu kanigwetereire Jehova oka Jesu kanigwetereire twahorirwo muno oka Jesu oka Jesu kanigwetereire nĩ maritũhire oka Jesu oka Jesu kanigwetereire oka Jesu oka Jesu oka Jesu kanigwetereire Jehova oka Jesu kanigwetereire oka Jesu oka Jesu kanigwetereire oka Jesu oka Jesu kanigwetereire Jehova oka Jesu nitugwetereire ma ona bũrũri witũ Jesu nitugwetereire ma oka tene na tũira ndĩkĩrimũ ĩndĩ ndaĩkagwo mũno ĩndĩra Mwathani tũgĩe ngwatio mũtũrĩre ĩnĩ maũndũ maingĩ mũno ndanageria karemwo na rĩu nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe rĩtwa-inĩ rĩa rĩu Mwathani tinie rĩu nĩ Mwathani rĩu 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 tinie rĩu nĩ Mwathani hey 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 rĩu tinie na rĩu
igatweka njerũ kũrĩ riũa na ndonekere makana nduma sekomogire yũka kũhikia sekomogire yũka kũhikia niĩ ngeirie Iburahĩmu na mũgambo tũkaingĩha ta njata cia matu-inĩ ndĩrĩikara mimwo nĩ ũndũ waku onake Iburahĩmu akĩmũtĩkia onake Iburahĩmu akĩmũtĩkia Musa nĩ agakena he Mwathani tondũ nĩ gĩtina kĩonokio nĩakirĩrĩirie ruo rwa ngoro ningĩ nĩ mũciri wa matu-inĩ ningĩ nĩ mũciri wa matu-inĩ Daudi nĩ gĩtina gĩa thamaki gĩthegio tawa na nĩkagĩtugĩ gĩa gũcuria gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ Jehova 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 Jesũ nĩ arĩkanĩire na ithe witũ akiuga nĩ kwĩruta mwake ũkecarie maciaro mũgũnda-inĩ arĩmĩre na ũitĩrĩrie thumu arĩmĩre na ũitĩrĩrie thumu nake nĩokire na gĩkua na kĩriũka na kĩrĩkanĩra na arutwo ake ambata nake Roho nĩagoka ũgĩtũme mũtuĩke ũtheri wa thĩ ũgĩtũme mũtuĩke ũtheri wa thĩ Jehova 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 Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria wĩ igũrũ Roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩ Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria wĩ igũrũ Roho agĩgũkaĩra na tondũ wĩ mũnene na ningĩ wĩ mũigua tha na tondũ wĩ mũigua tha na ningĩ wĩ mũigua tha ndũgatũtige Ngai atongoririe Musa Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria wĩ igũrũ Roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩ Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria wĩ igũrũ Roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩ na tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige na tondũ wĩ mũnene ndũgatũtige Jehova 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 watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa imaga Misiri nyũmba ya ũkombo watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa imaga Misiri nyũmba ya ũkombo na tondũ wĩ mũnene wĩ mũigua tha ndũgatũtige na tondũ wĩ mũnene wĩ mũigua tha ndũgatũtige Jehova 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 tũtongoria Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo tũtongoria Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige na tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige Jehova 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 ikũmi nomwe ngũmwerethanire akwa rĩerũ nĩ inyuĩ arata kwa mweka ũrĩa ndĩmwathĩte naguo watho
wakwa no mwendane. Hey! Hey! Emelire ndanaga inyuene andu othe mamenye mũrĩ akwa nĩ inyuĩ arata kwa mwekore nĩ mwathĩte naguo watho wakwa no mwendane. Oiye nĩ inyuĩ arata kwa mwekore nĩ mwathĩte naguo watho wakwa no mwendane. Hey, hey! Agua watho wakwa no mwendane. Oiye nĩ inyuĩ arata kwa mwekore nĩ mwathĩte naguo watho wakwa nĩ mwendane. Jehova, Jehova, Jehova. Oka. Asante. Nikameme. Kucheza na cheze. Ngai nĩ aratũrathimaga mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twagũtĩra na rwendo. Ngai nĩ aratũrathimaga arathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twagũtĩra na rwendo. Nĩguo ma Ngai nĩ aratũrathimaga arathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twagũtĩra na rwendo. Oiye Ngai nĩ aratũrathimaga arathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twagũtĩra na rwendo. Itha itha thaya engaya, itha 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 thaya engaya, itha bũrũri witũ, itha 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 thaya engaya, itha bũrũri witũ, Ngai wakwa itha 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 thaya engaya, itha bũrũri witũ. Ngai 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 bũrũri ũyũ mũkona Kĩrĩnyaga, bũrũri ũyũ mũkona Kĩrĩnyaga, mũkwĩre ndaraitĩrwo thakame, mũkwĩre ndaraitĩrwo thakame. Jehova
Asante bo. Thank you Mr. Ibu. Riu tugucokereria. Yes boss. Riu ningi ni gutuhe kiugo kia Ngai. Amina kanitha. Tondu Ngai ni akurathimite na iheo nyingi. Amina. Na iheo icio cia kugocithia Ngai. Amen. Ucio etagwo Apostle Ibu na umuthi niwe mugeni witu. Muruto Pamela kuria mwena wa YouTube ya Kameme TV Kenya. Ni nguthoma andu aria maraturira na meja ya bururi aingi muno muno muno. Muruto Pamela gakiwa kija top sana. Muruto Brian Mubi, asante sana, muko top sana. Thank you very much. Muruto Alvis Muiruri gakija tuko sawa. Ndirage kuona Alvis Muiruri mundu gwitwo Alvis arakwa jarajira naitwa Alvis kutoka Meru University. Show iko top sana. Asante sana ni kurage twirorera mundu gwitwo Daniel Waderi ndirathoma kuria YouTube. Asante sana kuma Madera County arajira leo kumewaka moto sana Royal na kuona haya gwiciria arahigicania na kuria kiri agakiririkana kuria kiri. Mundu twa Beki Goge asante sana wakiuga praise the Lord, thank you very much, turi arathime muno na turi aririkane ni mwathani. Mundu twa Gururia Makena wakijila leo kumewaka moto sana kuma mwena wa Mambasani wothe no Kameme TV. Mundu twa James Okindu, mundu twa James Kindu haya wakijira kuma mwena wa Tatu City uko mitamboni sana. Thank you kwa mwena wa Tatu City. Mundu gwitwo adwa kuma kule Madera ni aige muno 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 no gakiuga leo tunaweka sauti chini na kwa sababu ya Apostle ni kigosho sana. Mundu gwitwo Nancy Jerry asante sana. Mundu gwitwo Esa Kahora asante sana kutoka Kericho. Ginya kwa mwena wa Kericho adwa the meme taboini. Mundu gwitwo Beki Ngogi na kuona sana vile muko kwa mitamboni sana sana. Ndathoma kura mwena wa YouTube ihenya ni tondu andu acio ni makorogo makiriganira muno na makorogo mari aingi. Niga tuthie kuria break nigetha tugicokereria riu ningi tucokereria na kiugo kiria Ibu egutunengereria umuthi. Mugeni witu ni Mr. Ibu. Mundu John wa Tele wakijira kuria mwena wa Gikuyu wothe no Kameme. Mundu witwo Mpapa wakiwa uko mitamboni sana. Ibu ni master walai na kuona sana. Mundu Erikana Mungai wakijira wacha irie baba. Thank you very much. Mundu to Grison wakijira Baka Grison Baka wakijira Kagure Triza wakimuhe condolences to the entire family. Haya ndake muona mundu to aretwa Grison ekura mwena wana nyuki guothe arajira mitabo no Kameme TV. Muthigi wa Rure Martin wa Janet arathe maturire kuria mwena wa Kawaru. Hena mundu wake mundu gitwa Pastor Sege Pore Reverend Aris na kuona sana uko mitamboni sana. Ngaja geithia mundu gitwa Apostle Ibu sana. Jaba wa makutano gakija leo kumewaka moto sana. Wale amukurino gutiri gukoma ona mundu gitwa ure ngumwirite kiabati gwitwa Githaiga no moko arakioya iguru na kugosha Ngai na kumwabararia. Inyuothe Ngai twaro murathima na mwike maundu mega ona makirathimo. Mundu gwitwo Royce Mwangi. Yes. Nitoba tuthi kwi muhotani. Niga tuthi kuria breaki. No kimaririkania ginya skiza. Yes. Tuthiete uguo tuthiete breaki. Uhoro wa skiza. Twethaini ria kere na nguko ngikirira andu 50 credit ya ciringi 200. We uguthi thimu-ini yaku uhinya star 811 star 49 hash. Urathi thimu-ini yaku kahinya star 811 star 49 hash. Hena message ya skiza ikugira thiini wa thimu-ini yaku ukoni forwardera namba-ini ya 0723328846 0723328846 na nigukombora credit ya ciringi 200. Asante sana. Tuguthie break na advertio tugicokereria tuko tugithana na muhotani wa keri Kameme TV muthegi wa ruriri. Kwigwatira ni ngwenda gutwarana nawe ta skiza tune yaku hihinya star 811 star 49 hash. Ni star 811 star 49 hash. Unaria magero mengi weno we murata waku
Meme TV. Bro, nasikia kuna game ilikuchoma last week eh? Tulia. Sai must be one jackpot locked and loaded. Alafu cheki. Niko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia naweza cross 50 mili in 8 weeks eh? Hitu nifungulie njia 50 mili. Jackpot lazima ipate wina. Kila wiki mbili assist ya Game Pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado tunaipeana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende. Sinilua show, phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final lap mtu wangu. Hii ni yetu. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48 hash. Wegwatira skiza tune tumaini thimwe-ini yaku mothe *811 *48 hash. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Ooh, what's it? Iko on. Kila game ina matter. Reconnect now. Dial *423 hash. Morning routines, daily hustle. But there's always time for the game. Some go by instinct. Others run the numbers. Some live for the thrill. Some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet. Tangu miaka ya zamani za mababu zetu, mapenzi ni kitu kilichofanya wengi kuishi na amani, upendo, hata na furaha. Na kwa hivyo kama unataka amani maishani yako, tafuta mpenzi, na ukipendwa ukubali kupendeka. Mwanzo ni unipende na mimi nikupende. Mapenzi izidi kutawala dunia. Na kupokea penzi iwe skiza tune yako mtazamaji, unabonyeza *811 *487 hasha. Unabonyeza *811 *487 hasha uweze kupata penzi kama skiza tune yako. Run the numbers. Some live for the thrill. Some play chill.
No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Nitwerute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake. Niamu kurathimwo ni mundu urumbuagia aria matari hinya. Ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina. Twerute kumatha irathimo cia Ngai. Kwigwatira Skiza Tune kurathimwo hihinya *811 *227 #. Morning routines, daily hustle. But there's always time for the game. Some go by instinct. Others run the numbers. Some live for the thrill. Some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Nĩ mũrango ũrĩkũ ũngĩringaringa ũnyitwo guoko thabarĩ-inĩ yaku ya wĩigithia wa real estate? Ti kũngĩ no nĩ tabarĩra-inĩ ĩno. Nĩ tũkenaga mũno nĩ wĩroreri waku na makĩria gũtũria ciũria, gũtwĩra kĩrĩa mũrenda na kwenda kũnyitanĩra na ataaramu aitũ. Aingĩ itũ nĩ tũkoragwo na wendo wa gũcenjia indo cia mĩciĩ itũ. Niĩ ta mũthoni ngũreheire kĩhonia kĩa maũndũ macio mothe. Kũhĩtũkĩra kwaũrwo mũrigo ũyũ nĩ timu itũ ya iFundi Home Services. Ũngĩenda tũkũbangĩre site visit yaku, aranĩria na wabici itũ ya First Avenue, no twĩhokere kũrehe kĩroto gĩaku muoyo. Macio na mangĩ maingĩ nĩ gũkũ Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Nĩ twaranĩrie social media handles citũ, no ririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Na o ta mũtugo, o mũndũ nĩ mũrore. Nĩ wega nĩ twagicokereria mwiroreri wa Kameme TV mũthigi wa rũrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Sara Zipi ũranjĩra kigoco iko top sana, salimia Apostle Ipu sana na Lois Mwangi, asanteni sana. Hena kiama twitaga Royal Family niko gitambura aria ndĩrona magĩtũma kũrĩa Royal Family me mĩtambo-inĩ mũno Revaisa James na kuona sana mũndũ gwĩtwo Ben Githai na waona sana. Na to congratulate mũndũ gwĩtwo Garoya Junior aria subukia constituency ndĩrona gatagatĩ ka ma MP marĩa mothe mara ng'eng'anĩra gĩtĩ number 1 2 3 4 5 nena parasenti njega we na nĩ atigĩte ma MP erĩ ũguo nĩ kuga mũndũ ũcio nĩ ageretie
Mundu witwo Mheshimiwa Ngaruya Junior, congratulations na uthi na mbere my brother, uthi na mbere Subukia mukiririkana mwina kanyu ga gugiciarira Ngaruya Junior. America Jabi na kuona sana acio ni are othe ndirakimona ona Jimmy C Bisa inyothe acio ni are gukionete makiaria kuria mwena wa page ya Royal Family na ari othe marathi na mbere na kuhe Pastor Chege wa Wiri pole na family yao yothe matongoretio ni Honorable Sarah Kimunyi inyuothe na yothe makiuma mishamanio-ine ndiragekiona inyuothe ni mwarutira mwega Pastor Peter Wagatanga Mtume ona Tony MC inyuothe ndirakimwona uria wothe murakijira gwagikorwo kuhana na mundu witwo Seri Mwangi ni urutaga wira mwega muno mundu Sarume kaya kurathime na mwike maundu mega mwena madam twitaga nigumuririkana nigumuonete akitwira nigumwetha mundu gitwo Mr Fresh asante sana ni mukurino itu twendete muno na muraiga sijapata credo horero hau namba ya 937 utapata tu mundu gitwo Shisiria ndirage kuona muno wikuria mwana wikio ni kuria Murang'a County asante sana na niguonete Betty Esa wa mitambo-ine ni agukijirite mitambo-ine na gakijira gicokerie aikaria kuria Kimorori ngatho ni tondu wa kwiyumiria atumia a Murang'a County ni mwamukirire iheo nyingi muno mukureheirwo ni women rep wa Murang'a County ogwitwo Betty Esa na maima na CS ogwitwo Aris wa Home ni ndikimuonire inyuothe na ni muraruta ira mwega na Sabina Wanjiru wa Chege kaitwa mwike maundu mega na makirathimo aheshimiwa othe a Murang'a County ona governor mundu witwo Kang'ata gaitwa murathime na mwike maundu mega wira wanyu muraruta ni turawona ona kuria Nyeri no ngekionire ni kuma na maundu mega megugithia na mbere ona Mutahi Kahiga ndikimuonire governor wa kundu witwo Nyeri no ndikimuonire wira wa mukurutaga kuna kuma na aini aingi muno no nindi na kihota gukimiki gukinya itura riu ninyonire mundu gwitwo Regina Wanga niwe ndona mundu gwitwo Ruse Ng'ang'a ndakiona mundu gwitwo Kigia wa Esther na ndakiona muini twendete gwitwo Regina Wanga niwe aciothe nindikimonire itura riu rigwitwo kuria Nyeri na muheshimiwa murata wakwa muno wa kiama kia DCP gitagwo DCP ya DCP Kiambu nwe ugaga Kiambu kitaka kuingia hii chama ni sisi Ding'ori ithuĩ twĩtagwo Ding'ori si na DCP twaigire tutikoima na gwa Gachagua twaigire tutikoima Mureto Honorable Sofinga wa Viviana kohana atia muthuri murata wako muno thengi muno Sofinga wa Viviana wewe wafata muno na we muthuri ucokanagiriria ruriri na we muthuri wendete ruriri na njira nene muno na kiama kia DCP muthina mbere na kuruirira na njira nene muno na ndona ni wahe mundu gwitwo Pastor Chege wa Wiri pole sana tondu wa gutigwo ni baba wao mundu gwitwo Peter wa Ngoigwa na kuona sana andu ni ingi muno na makiria ni ndakonda kimwira Apostle Ibu ni tondu ni agitucereirio muthi na kigoco no akiu ni atunengereria wega twathithina guthithina oho no ndungata ya Ngai na nie njugaga wira wakwa ni kunengereria andu platform nigetha ndumiriri igakinya ni tondu nie microphone ino ndinayo miaka mingi muno undu uria wa bata ni gukorwo wi hau uguo karathimo ndungata iria irakurathima ngakurehera haha akorwo ni rwimbo cigakunengereria kiugo magatukania na inyui mukama support na mukama hoyagira na mukameraga thii na mbere twi thutha wanyu o tura na nie Martin wa Janet ndimanyitaga haha ona nyona kukungi mugakimanyita Apostle Ibu Bwana asifiwe amen my boss riu rwimbo ni watunengereria wega niguo munene wakwa na wewe murathime na iheo nyingi thank you my boss wa urathimitwo na Ngai igo niguo ugacoka karathimo na kuinira malafu yes malafu
Ni urathima andu muno. Asante sana. Ona gifungo kiu gigitongorio haha ri. Andu matingihingika. Matingihingika. Ni tondu ni malafu. Gutire kindu kimure thino. Ta kumenya he mundu kwendete Ngai. Mundu gwiciragia mawega. Kihoyaga kuhoera wega. Hey, thank you. Amina. We waiheo nyingi. Twakinya ningi ni hari oguo hakiugo ri. Yes sir. Ona kio ni utunengagiriria wega. Niguo. Riu nikio ndakuna ithenya riu. Yes. No muthi Ngai ni atuma utuike ati we niwe. Niguo. Ati uratuongoza maundu ma rwimbo. Niguo. Maundu ma kiugo. Asante sana. Ni hinda ria mundu ria kinya. Gutire mundu ngehingiriria. Very true. Ona mangirugama hana na migiko. Asante sana. Aha. Ngai witũ arogocwo mũno. Amina. Thengiũ mũno my boss. Asante. Nĩ tũragũtĩĩte tondũ we nĩwe watwĩkire ndaca. Ngai agocwo. Yakwa ya kuma Kayole na kũmenyekana kũrĩa amenyekanĩte nginya thaa ici. Ngai akaheo goci. Ũndũ ũcio ndiwoyaga ta itherũ. Tamenyite haha igũrũ microphone ĩyo. Nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa wanjĩtarĩ. Yes. Ndeng'eraga ta kamwana. Nĩguo. Na nĩ ngwĩraga ndereba wakwa ũrĩa Ngai ahotithĩtie gũkorwo ndĩnake ihinda-inĩ rĩrĩ. Ndamwona. Wĩtagwo Alex wa Kĩgoco. Atĩ mũndũ ndairaga ndaraca yake. Na mũndũ ndarenehagĩra mũndũ ũrĩa wanamũteithia. Koguo nĩ ngũcokia ngatho. Nĩkĩo ndoka njĩkĩrĩte uniform ũmũthĩ. Ndaikaraga kona karĩa gako ga kĩrĩkanĩro. Nĩguo. Ana twagĩtungatĩra karĩa wanaikara mĩaka mĩingĩ. Karĩa ndanaikara mĩaka mĩingĩ. Ũkĩnyonia mũndũ ainaga ũũ, mũndũ ekaga ũũ, mũndũ ageraga haha. Nĩkĩo mũnene wakwa ndirĩ hĩndĩ ngagũconorithia. Nĩ tondũ nĩ ngũtĩĩte. Aha. Asante sana. Na nini ngutite? Niguo. Tondu wa gutia kiria gikoragwo haha. Thank you my boss. Na waimagara ri. Ni watwikire mundu kuna. Very true. Ni nyonaga wira uria urutaga kuria mwena wa Kayole. Ni kuria Njiro. Na no maeria mamwe macio. No maeria. Maeria. Reke njuge ni guothe. Exactly. Gwe Njiro. Asante. Gwe Choka. Gwe Kayole Mwiki. Kayole Mwiki. Gadora Rwai. Asante. No ciothe ni guothe ni ukinyagia ndumiriri. Niguo boss. Uguo tukenagio muno ni wira ucio. Asante. Na ni uthiete wega. Amina. Ni uthiete wega. Niguo. Kiugo niwe wina kio. Kiugo ni ndi nakio. We mwirori witũ wa Kameme TV, we wi mucii, we wi Facebook-ini, ona we wi TikTok. Niĩ njĩtagwo Apostle Ibu wa Kayole Akorino Kenya 1, the Chief General Commander of the Army of the Lord. Ndungataga na kanitha wĩtagwo Altar of Elevation Church ũrĩa wĩ harĩa Njiro Kangundo Road stage ya Makama Hardware. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũhotithio nĩ Ngai Brother Martin tũkwaria ũhoro wa Ngai wa Ishmaeli. Ngai wa Ishmaeli. Ngai wa Ishmaeli. Hallelujah. Ishmaeli nĩ mwana ũrĩa waciarirwo wa mbere wa kĩrĩkanĩro kĩa Ibrahimu na Ngai. Na maandĩko nĩ mataragĩrĩria wega atĩ Ngai nĩ ahingĩte nda ya Sara na gĩtũmi kĩu Ishmaeli akĩgĩo gatagatĩ-inĩ ka Ibrahimu na Hagai. Maandĩko magakiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 21 kũrutia mũhari wa mbere atĩ Ngai akĩng'ethera Sara ta ũrĩa oigĩte na agĩgĩka Sara ta ũrĩa arĩtie akĩmahe mwana wa kĩrĩkanĩro kĩao na Ibrahimu wetagwo Isaka. Na ũndũ wa gĩtũmi kĩu thĩinĩ wa buku ya Ngai ya Genesis chapter number 21 and verses number 8 nĩ ngwenda evangelist witũ Lois Mwangi ũhutie kahari 8 nĩgetha tũthiĩ harĩa hangĩ. Kahari 8 kĩambĩrĩria 21 mũhari wa 8. Kĩambĩrĩria 21. Kĩambĩrĩria 21 verse 8. Nako kana kau gagĩkũra gagĩtua iria na mũthenya ũrĩa Isaka atuithirio iria Ibrahimu akĩrugithia iruga inene nake Sara akĩona mũrũ wa Hagari ũrĩa Mũmisiri atĩ ena kĩnyugo. O ũcio Hagari aciarĩire Ibrahimu. Mũthikĩrĩria wakwa ũmũthĩ tuoka kwaria ũhoro wa Ngai wa Ishmaeli. Tathikĩrĩria Lois Mwangi. Maandĩko mauga atĩrĩrĩ Sabi wa Ndarama atĩ Ibrahimu na Sara matũrire matarĩ na mwana na ũndũ wa gĩtũmi kĩu
thĩinĩ wa buku ya Ngai ya Genesis chapter number 16. Yes. Hagari agĩtwarwo nĩ Sara nĩgetha makagĩa na mwana nĩ ũndũ na Ishmael na Ibrahimu na mwana ũrĩa maciarire agĩtwo rĩtwa Ismaili. No nĩ ngwenda wĩthikĩrĩria wega twathoma nawe Genesis 21 and verses number 8. Ngai akĩng'ethera Sara na akĩmũhe mwana ũgwĩtwo Isaka. Maandĩko mauga atĩrĩrĩ, verse number 8, hĩndĩ ĩrĩa kana kau gatuithirio iria Sami wa Ndarama, Ibrahimu akĩrugithia iruga inene, na hau noho maandĩko maugĩte Sara akĩona atĩrĩrĩ mũrũ wa Hagari atĩ ena kĩnyugo. Nĩngwenda kwarĩria mũndũ wĩna mũtũrĩre ta wa Ismaili. Lois Mwangi na mũthikĩrĩria wakwa, Ismaili nĩ mwana ũrĩa ũhũthagĩrwo nĩgetha eherie gĩconoko kĩa mũndũ. Ismaili nĩ andũ arĩa mahũthĩkaga, nĩ andũ arĩa mahũthagĩrwo nĩgetha meherie gĩconoko kĩa mũndũ. Sara agĩtwara Hagari, augire atĩrĩrĩ, Hagari gĩa mwana na Ibrahimu nĩgetha ngehanda nĩ tondũ waku. Andũ arĩa metagwo Ismaili nĩ andũ arĩa mahũthagĩrwo nĩ andũ nĩgetha andũ meonere ũgoci, nĩgetha andũ meonere wega. No nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa andũ aya hĩndĩ ĩrĩa marĩkia gũtungatĩra andũ aya Sami wa Ndarama. Hĩndĩ ĩyo nĩguo monagĩrwo kamweke ga kwĩrwo ũrĩa mathũkĩte, ũrĩa mekĩte ũru, ũrĩa mena ũru, bakagĩrwo bata wao. Nĩngwenda kwaria mũndũ ũragerera rejection. You gave it your all, but you were rejected. Ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ti atĩ ndwarĩ mũthaka, ti atĩ ndwarĩ mwega, nĩ andũ arĩa wakĩririe andũ acio marĩkirie gũkĩra makĩaga bata waku. Ibrahimu matiarĩ na mwana na Sara, Hagai akĩgĩa mwana, na ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ kũrĩ thoni Ismaili eheragia thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Ibrahimu. Mũciĩ ũrĩa weragwo ndũrĩ na mwana gũkĩgĩa na mwana. No Ismaili na Hagai matiamenyaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Sara akagĩa mwana, Ibrahimu nĩ akaingata Ismaili. Ismaili na Hagari matiamenyaga hĩndĩ ĩrĩa Sara akamũkĩra mwana, hĩndĩ ĩyo Ismaili nĩagetherwo mahĩtia. Nĩ kũrĩ na andũ matwethagĩra mahĩtia nĩ tondũ kĩrĩa mendaga harĩ ithuĩ nĩ twamaheire. Thoni iria twarĩ tweherie mĩtũrĩre-inĩ yao nĩ tweheririe. Gũcamba kũrĩa mangĩacambirie nĩ twameheririe. Nĩ kũrĩ na andũ matweheragĩrĩra. Lois Mwangi nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mabatarĩte mũndũ wa kũrũgama nao, we nĩ warũgamire na ũkĩrũgama nao. Ndoka gũtangatha mũthenya wa ũmũthĩ, onokorwo Sara nĩarĩkanĩtie nawe, onokorwo Ibrahimu nĩarĩkanĩtie nawe, we Ismaili we wa Ngai, Ngai nĩwe watũmirie ũciarwo, nĩ Ngai ũgagũtũria, nĩ Ngai ũgakũhanda, na nĩ Ngai ũgakũrathima. Listen to me. Genesis 21 and verses number 8. Ismaili akioneka ati ena kĩnyugo. Kĩnyugo gĩkĩ gĩokire Ismaili mũgima kĩumĩte kũ? Gĩtarĩ kuo Isaka atarĩ mũciare. Nĩ kũrĩ na andũ onaga ta makwendete, nĩ ũkamenya matikwendete hĩndĩ ĩrĩa makona mũndũ ũngĩ mwagĩrĩru kũna gũgũkĩra we. Ismaili nĩ andũ arĩa meheragia thoni cia mũndũ. Ismaili nĩ andũ arĩa meheragia thoni cia andũ. Nĩ kũrĩ na andũ beji sacrifice-aga nĩgetha andũ angĩ Alex wakĩgoca meonere wega. Nĩ kũrĩ na andũ maheanaga hinya wao nĩgetha andũ angĩ metũrĩre wega. Nĩndoka kwaria na ngoro ya mũndũ ũremenya ĩna ma, nĩtwamenanire nĩtwahĩngĩcanire o hĩndĩ ĩrĩa ũtungata wake wehandire. Nĩtwamenanire nĩtwahĩngĩcanire hĩndĩ ĩrĩa abatarĩte ngari na nĩonire. Ndahũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa ndabatarĩkanaga. Hĩndĩ ĩyo ndabatarĩkanaga, ndahũragĩrwo thimũ mĩthenya, ndatumagĩrwo nginya mbeca cia Uber. No hĩndĩ ĩrĩa gwokire andũ magĩka ũrĩa njĩkaga, gũgĩkĩrwo atĩrĩrĩ Apostle Ibua Kayole ena kĩnyugo. Nĩngwenda gũkĩũria atĩrĩrĩ, kĩnyugo gĩkĩ gĩoka gũka mũndũ ũngĩ-rĩ, kaĩ gĩaciarwo nũ? Kaĩ gĩaciarĩka atĩa? Kaĩ kĩagĩa atĩa? Wega no tuge atĩrĩrĩ,
we ti kunyenda wanyendete we ni kuhuthira wahuthagira we ti kunyenda wanyendete we ni kuhuthira wahuthagira na hindi ria wona bata waku ni waigana nduri na bata waku ringi oh God na ugikinya atiriri tathoma kamuhari ga kenda kariga atiriri nake Sara akiona muru wa Hagari uria Mumisiri ati ena kinyu koguo o ucio Hagari aciarĩire Iburahĩmu tuthie na mbere tondu wa uguo akira Iburahĩmu atiri tondu wa uguo akira Iburahĩmu atiri ingata ngombo eno ya mundu wanja ona mũriũ amumoro wa ngombo ino ndangĩtuĩka mũkũgai hamwe na mwana wakwa kwenda gũkwĩra mũthikĩrĩria wakwa Lois thikĩrĩria hamwe naniĩ Ismaili ndaingatirwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ Sara nĩaiguire ruo rwa Ismaili gũtuĩka mũgai hamwe na Isaka nĩ kũrĩ na andũ makũmenaga na nĩ kũrĩ na andũ magagũtua kĩndũ gĩa tũhũ ti tondũ wa maũndũ mangĩ nĩ tondũ matingĩenda Sami ũtuĩke ũmwe wa mũgai wa kĩrĩa menakĩo na hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩrĩa matarĩ na andũ a kũgaya nĩ magũtuĩte ũmwe wa kũhũthĩka nĩgetha ũmahumbĩre thoni ndoka kwarĩria mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ ona mangĩaga ũtuĩke mũgai kũrĩa igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wonaga atĩrĩrĩ Ismaili atanaciarwo gũkũ gũtiarĩ na mwana Isaka atanaciarwo gũkũ gũtiarĩ na mwana na Ismaili nĩwe wokĩte nĩgetha eherie thoni na gĩconoko tathoma kamuhari kau kangĩ 11 naguo ũndũ ũcio Iburahĩmu akiona ta ũkũmũiguithia ũũru Iburahĩmu akiona ta ũkũmũiguithia ũũru mũno nĩ ũndũ wa mũriũ verse 12 nake Ngai akĩra Iburahĩmu atĩrĩrĩ tiga kuona ũndũ ũcio ta ũgũkũiguithia ũũru nĩ ũndũ wa kĩhĩ kĩu na tondũ wa ngombo ya mũndũ wanja ũndũ o wothe ũrĩa ũrerwo nĩ Sara etĩkĩra kũigua mũgambo thikĩrĩria mũndũ wa Ngai nĩ kũrĩ maũru Ngai approvaga mahanĩke nĩguo true hĩndĩ ĩrĩa Iburahĩmu agĩire ruo rwa kũingata Ismaili athiĩ mbere ya Ngai Ngai amwĩrire atĩrĩrĩ ndũrĩ hingo ũtarĩingata Ismaili let me tell you kũingatwo kwa Ismaili na Hagari Ngai nĩwe waheanire rũtha wonderful kũingatwo kwa Ismaili nĩ Ngai wetĩkĩririe ndoka kwĩra andũ mũthenya wa ũmũthĩ acio makwagĩire kanya nĩ Ngai wetĩkĩririe acio makũmenire nĩ Ngai wetĩkĩririe acio mwatiganire nao nĩ Ngai wetĩkĩrire kwenda no gũkorwo nĩ mendire no nĩ Ngai wetĩkĩririe kwĩ handũ tũgũthoma nawe Lois na kwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ ruo Ngai agetĩkĩra ũgerere atabangĩte ũciare gũtirĩ ruo Ngai agetĩkĩra Alex wa Kĩgoco ũgerere Ngai atendete ũciare Ngai nĩwe wa approvire Ngai nĩwe wahũrire mũhũri kũingatwo kwa Ismaili kũingatwo kwa Hagai nĩ baba wao Iburahĩmu tondũ Ngai nĩacũthĩrĩirie mĩaka ya mbere nĩacũthĩrĩirie bũrũri wa kũraya nĩngwenda kwĩra andũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai maitho make matirĩ njika Ngai mũbango wake ndũrĩ ngarari if it is God's will it is God's bill Ngai gũtirĩ ũru agetĩkĩrwo kũhanĩkĩre na ndarĩ na nja yaguo na ũru wothe nĩgũciara ũciaraga ũru wothe nĩgũciara ũciaraga ndoka kwarĩria andũ maturĩtwo nĩ andũ ndoka kwarĩria andũ manogetio nĩ andũ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ ona Ngai nĩetĩkagĩra maũru mamwe makore andũ a Ngai Ismaili gũteo gwake gũtigwo gwake nĩ Ngai werire Iburahĩmu tiga kũigua ũru tiga kũigua ũru tiga kũigua ũru rĩu nĩ tũkwenda tũmenye atĩrĩrĩ Ngai agĩtĩkĩrire
Hagari na Ishmaeli maigatwo niki. Kwenda thome Kahari 21. Verse 21. Verse 21. Genesis 21 verse 21. Ne hokana tiho. Ne 17. Tomato this or thome 17. 17 to 20. Unawa igatoka kuthome 21. Aya riu thoma 17. 17. Yes. Na Ngai agikorwo aiguite mukayo wake. Koguo muthikiriria witu turathoma Genesis 21 verses number 17. Yes. Nake Ngai agikorwo aiguite mukayo wake. Nake wapi onyite tugire atiriri ni Ngai wetikiririe Ishmaeli aigatwo. Ni Ngai wetikiririe Sami Ishmaeli aigatwo. Wapi unekiara hau. Ni Ngai wetikiririe Ishmaeli aigatwo mena Sara. Kwenda wapi wetikire ni kuri nando Alex Ngai agetikira makuigate. Ngai ugetikira. Ngai ugetikira. Waigatwo ni baba wanyu. Ngai ugetikira waigatwo ni mami wanyu. Ngai ugetikira waigatwo ni muthuri waku. Ngai ugetikira waigatwo ni muhunjia waku. Ndondoka gukurira umothe. Ngai ndagetekiria waigatwo. Atari na mubango wa guguciarithia we. Amen. Utuike wa kirikaniro. In Jesus name. Thoma verse 17. Kĩambĩrĩria 21 verse 17. Yes please. Nake Ngai agikorwo aiguite mukayo wake hĩkĩu. Nake Ngai agikorwo aiguite mukayo wake hĩkĩu. Ngai ndaiguire mukayo wa nyina. Ngai aiguire mukayo wake hĩ. Kwenda kwĩra Maishmaeli mothe marĩa me haha. Ngai aiguaga mukayo wa Ishmaeli. We wateanirio nĩ andũ. We watigirwo nĩ andũ. Kũmacambia Facebook-inĩ gũtikagũteithia. Nĩguo merema mutungatĩri. Ma interview meho mato. Ate muthuri wakwa njĩkaga. Mutumia wakwa njĩkaga. Macai ma ndubia. Coro wa mũkio. Uji power. Gũtirĩ hĩndĩ ũgagũteithia. Maishmaeli mothe thikĩrĩriai. Maishmaeli mateithagio nĩ Ngai. Maishmaeli nĩ gũkaĩra makayagĩra Ngai. Nake Ngai akamahe ũteithio. Maishmaeli Alex. Matigwatanaga na mũndũ ũngĩ. Maishmaeli matiteithagio nĩ andũ arĩa mangĩciria. Tondũ ona nyina amũigire haraya eteithie. Nake agĩkaĩra Ngai. Kwenda Maishmaeli mothe marathikĩrĩria. Makaĩre Ngai. Ndĩwaingatirwo nĩ sawa. Kaĩra Ngai. Ndĩwabutirwo wĩra nĩ sawa. We kaĩra Ngai. Ndĩwaingĩrĩirio njĩra nĩ andũ nĩ sawa. We kaĩra Ngai. Ũndũire wa Ishmaeli nĩgũkaĩra Ngai. Nĩ tondũ nĩonire ithe akĩmũingata. Nĩguo Ishmaeli nĩonire ithe akĩmũingata. Na nyina wao wa kambo wĩtagwo Sara no amũingatire. Nĩkũ angĩorire? No kwa Ngai. Maishmaeli Loisi witũ tũragĩra kwa Ngai. Mũrigagwo nĩkĩ tũtahotagwo? Nĩ tondũ ithuĩ tũragĩra kwa Ngai. Ndoka kuoya mũndũ ũmwe thiri mũthenya wa ũmũthĩ. Wateng'erio mũno nĩ andũ. We ũrĩra kwa Ngai. Bengi ya Maishmaeli rĩ nĩ Jehova mũnene wa ita. Ũcio nĩamenyaga. It was a mistake for you to be born, but it is not a mistake for you to be alive. Oh yes. That's powerful. It was a mistake for you to be born, but it is not a mistake for you to be alive. Dreda kwariria ma single mothers. Dreda kwariria ma single fathers. Aria matigĩirwo ciana. Bagĩciarithio nĩ andũ. Bakĩheo ihu nĩ andũ. Andũ acio magĩthiĩ nĩo metagwo deadbeat dad. Ndoka kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ. Tokorwo njĩra yaku ya gũciara nĩ yarĩ ya mehia. No kĩrĩa waciarire kĩarĩ wendi-inĩ wa Ngai. Gũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩgera. Ũgĩũka kũgegio ũrĩa mũkwĩhoki. Ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke gũcerera ngoro iria. Ndoka kwarĩria we mũtumia ũyũ. Ũtũraga wonaga ciana ciaku ũgacimena nĩ ũndũ wa kũririkana ithe ũrĩa wamaciarithirie. Ndoka gũkwarĩria we mũthuri ũyũ ũroraga ciana ciaku ũgacimena nĩ tondũ wa mũtumia ũrĩa mwaciarire nake. Ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa waciarire ciana icio mathabu ma ciana icio rĩ Ngai amarutire thĩinĩ waku.
akĩmaiga thĩinĩ wake. Nĩguo. Ndoka kwĩra andũ mũthenya wa ũmũthĩ. Oh yes. There was a mistake when you were born, but it is not a mistake that you are alive today. Oh yes. Tondũ Ishmaeli angĩarakarĩtie Ngai, Nĩguo. Ngai nĩ arĩ na rũtharo wa kũmũraga. Nĩguo. Ona nĩtwĩnaga rwĩmbo tũkuga atĩ ũngĩthengia hinya waku ndingĩtinda gathao na kamwe. Kũmenwo nĩ Ngai ti kũmenwo nĩ andũ. Gũtiganĩrio nĩ Ngai ti gũtiganĩrio nĩ andũ. Ndoka kwarĩria Maismaeli mũthenya wa ũmũthĩ. Ona Ismaeli atarĩ wa kĩrĩkanĩro akaya Ngai nĩamũiguire. Oh yes. Ngai nĩamenyaga ihu rĩrĩ rĩagĩo nĩ Mũmisiri ũtarĩ wa kĩrĩkanĩro. No Ngai nĩatũmire gũciarwo na kĩu gĩaciarirwo Ngai nĩagĩtũririe. Ndoka kwĩra mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ, ona okorwo wĩ mũndũ tũtaga spiritual outcast, wĩ muoyo na gĩtũmi kĩa Ngai. Wĩ muoyo na gĩtũmi kĩa Ngai. Tathoma hau twathoma mũndũ wa tucokerwo hau 17 nake Ngai agĩkorwo aiguĩte mũkayo wa kĩhĩ kĩu. Nake Ngai agĩkorwo aiguĩte mũkayo wa kĩhĩ kĩu. Nake mũraika wa Ngai agĩtana arĩ o igũrũ. Nake mũraika wa Ngai agĩtana arĩ o igũrũ. Akĩũria Hagari atĩrĩrĩ. Akĩũria Hagari atĩrĩrĩ. We nawe Hagari ũgũtariĩ atĩa? We nawe Hagari kaĩ ũgĩtariĩ atĩa? Tiga gwĩtigĩra. Tiga gwĩtigĩra. Amu Ngai nĩaiguĩte mũkayo wa kĩhĩ o hau kĩrĩ. Amu Ngai nĩaiguĩte mũkayo wa kĩhĩ kĩrĩ o hau kĩrĩ. Ngwenda kwarĩria masingle mothers, we no gũkorwo nĩ waturirwo mũno nĩ mũthuri ũcio wa gũciarithirie. No ciana cianyu nĩ igatũma wĩhande wega. Ciana icio karĩa nĩ igatũma wĩhande wega. Tiga kũmena ciana icio. Tiga gũcimena. We cirere o wega. We cirere o gĩthĩnĩkaga. Mũthenya ũmwe nĩ ũkehanda. Ngai nĩagatũma. Listen. Ismaeli nĩ gũkaya akaire, no Ngai arĩirie nyina. Ismaeli nĩ gũkaya akaire, no Ngai arĩirie nyina. Ndoka kwarĩria manyina ma Ismaeli. Ndoka kwarĩria manyina ma Ismaeli. Ngwĩra atĩrĩrĩ nyina wa Ismaeli, werera mwana ũyũ, wethomithia tu, Ngai nĩagatũma wĩhande. Ngai no agakũrĩha. Ngai nĩagakwĩhandĩra mũrũguo. Ngai no agakwĩhandĩra mwarĩguo. Nĩngwenda kumania na mũthenya wa ũmũthĩ. Wende ciana icio. Ciana icio itingĩmenwo nĩ ithe, nawe ũcimene. Ciana icio itingĩmenwo nĩ nyina, nawe ũcimene. Ndoka kwarĩria nyina wa Ismaeli. Nyina wa Ismaeli, tiga kũrekereria Ismaeli. Nyina wa Ismaeli, tiga kũrekereria Ismaeli. Loisi reke ngwĩre, nĩ mamienderie na mathĩna maingĩ mũno. Na niĩ ndathomithagio nĩ my NGOs, my secondary life. Ndathomithio nĩ gĩkundi gĩtagwo World Division. Nĩ nyonaga tũgĩthiĩ na mami tũkĩhoya. No mũtumia ũcio wĩtagwo Maritha kũrĩa Rwai, thaa ici kĩhunjĩria andũ, nĩonaga thogora wa thigino yake, nĩonaga thogora wa mathĩnĩka make, nĩonaga thogora wa mathĩnĩka make. Kũngĩkorwo mami ndangĩangirĩrĩirie, ũmũthĩ ndangĩkenaga. Ndoka gũkwarĩria we mũtumia ũyũ, tiga kũmena ciana icio. We cirere. Ngai wa Ismaeli, Ngai wa Ismaeli, no agatũma wĩhande. Ngai wa Ismaeli, no agatũma wĩhande. Tondũ Maismaeli matikoragwo na baba, no Maismaeli makoragwo na Ngai. Maismaeli matikoragwo na baba, Maismaeli makoragwo na Ngai. Maismaeli matireragwo nĩ mababa, Maismaeli mareragwo nĩ Ngai. Tondũ Maismaeli makorwo matiganĩirio nĩ mababa mao, Maismaeli makorwo matiganĩirio nĩ manyina mao. Maismaeli mareragwo nĩ Ngai, Maismaeli mareragwo nĩ Ngai. Nake Ngai wa Ismaeli ndakanatũma wagĩre Ismaeli irio. Ngai wa Ismaeli ndakanatũma wagĩre Ismaeli gĩa kũnyua. Ngai wa Ismaeli ndakanatũma wagĩre Ismaeli kĩrĩa gĩothe mabataragio nĩ gwĩka. Nĩ ngwenda kwaria ũndũ ũyũ. To mũhaka ũtware ithe wa Ismaeli gwa bida. To mũhaka. Ithe wa Ismaeli mũndũ ũtarĩ mũreri, ti mũreri ona ũngĩmũtwara igoti-inĩ. Mũtumia ũtangĩrera ciana ciake, ndangĩrera ciana ciake ona ũngĩmũtwara gwa bida. Ba Ismaeli bareragwo nĩ igũrũ. Ba Ismaeli bareragwo nĩ igũrũ. We Ismaeli thikĩrĩria, Ibrahimu nĩagũtigire. Abraham disowned you, but God embraced you. Oh God, amen. God embraced
places Yes. where we have been disowned. Oh yes. Ngai wa Ismaeli nĩ atũmaga Ismaeli atũre ona okorwo ndakona Ibrahimu na maitho Ismaeli ndakarĩa thĩna ona okorwo ndakona Isaka na maitho Ibrahimu ona okorwo Ibrahimu nĩ agũtigire Ismaeli ndũkarĩa thĩna. Thikĩrĩria Ismaeli Ngai waku nĩ agatũma wĩhande nake Ngai. Amen. Verse 18. Okera riu nĩ nyina ũrerwo. Okera otire kĩhĩ kĩu na igũrũ ũkĩnyitĩrĩre na moko gũtira kĩ na gũkĩnyitĩrĩra na moko nĩ kuga atĩrĩrĩ we watigirwo nĩ mũthuri thiĩ woe basarĩ nginya mwana athome. Nĩguo thiĩ woe basarĩ niĩ mami ahoragĩra atumia nguo. Do you know even today mami witũ nĩ arĩ problem ya kũinamĩrĩra nĩ tondũ wa ũrĩa ainamagĩrĩra akĩhora nguo. Na ũndũ ũcio ndwagiririe tũtũre, ũndũ ũcio ndwagiririe twĩhande, ũndũ ũcio ndwagiririe bũrũri mũgima gũtuĩke atĩ nĩ moĩ nĩ kũrĩ ibu wa Kayole. Na nĩkĩo ndĩitanagia na Kayole tondũ kũu nĩkuo twaciarĩirwo, kũu nĩkuo twarereirwo. Ndoka kwĩra mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ Ismaeli abataraga maũndũ merĩ: gũtirwo na kũnyitĩrĩrwo. Tathama rĩngĩ Lois witũ. Okera otire kĩhĩ kĩu na igũrũ ũnyitĩrĩre na moko. Ũmũnyitĩrĩre na moko. Amu nĩngatũma gĩtuĩke rũrĩrĩ rũnene. Koguo mũndũ ndatuĩkaga nĩ tondũ wa kũrerwo nĩ ithe. Mũndũ ndatuĩkaga nĩ tondũ wa gwĩtanio na ithe. Mũndũ atuĩkaga nĩ kũrathimwo nĩ Ngai. Ngai nĩwe ũtuanaga. Ndoka kwĩra mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩwe ũtuanaga. Andũ a gũkũ thĩ matituanaga. Ngai ũrĩa wa matu-inĩ nĩwe ũtuanaga. Nyina wa Ismaeli tira Ismaeli. Nyina wa Ismaeli nyita Ismaeli na guoko. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ tiga kwĩrorera ciana icio, tiga gũcirorera, thiĩ woe basarĩ. Ngai ũrĩa ũrona ũgĩthiĩ kuoya basarĩ Ngai ũcio nĩ agatũma ciana icio cituĩke. Ngai ũcio ũrona ciana icio igĩtarũkĩrwo nĩ nguo Ngai ũcio nĩ agatũma ciana icio cituĩke. Nao Ismaeli nĩ mathikĩrĩrie. Ismaeli matirathimagwo nĩ ithe. Ismaeli matigayagĩrwo nĩ ithe. Ismaeli marathimagwo nĩ Ngai. Ismaeli marathimagĩrwo nĩ Ngai. Andũ Ngai ciana ciothe nĩ ciake cia kĩrĩkanĩro na itarĩ cia kĩrĩkanĩro. Waigua ciana ciothe nĩ cia Ngai iria ciaciarĩirwo inside wedlock na iria ciaciarĩirwo outside wedlock. Ngai witũ ndandiraga na mũndũ nĩ tondũ aciarirwo kĩhiko-inĩ gĩa kĩrĩkanĩro. Ngai andiraga na mũndũ tondũ nĩ aciarirwo na muoyo. Formula ĩrĩa yothe Alex wa Kĩgoco yahũthĩkire nĩgetha ũciarwo ĩyo harĩ Ngai ndĩmataga. Kwĩ mwana wanatigwo nĩ njaco gũtirĩ ĩona ũmwe kana mwĩhia wanaregwo nĩwe gũtirĩ ona ũmwe. Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ nĩwe arĩtũtongoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesũ. Kwenda gũgũcokia arĩa ngũkwĩrĩte ũnyite kara, ngũkwĩrĩte ũnyite kara harĩrĩ atĩ Ngai nĩwe wetĩkĩririe Ibrahimu aingata Ismaeli. Rĩu gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩa Ngai gwĩtĩkĩria Ibrahimu aingata Ismaeli. Thoma verse 19. Evangelist witũ. Verse 19. Nake Ngai akĩmũhingũra maitho. Nake Ngai akĩhingũra nyina wa Ismaeli maitho. Agĩkĩona gĩthima kĩa maaĩ. Agĩthiĩ akĩiyũria thegũ maaĩ. Agĩkundia kahĩĩ. Cokera rĩngĩ. Nake Ngai akĩmũhingũra maitho. Hagari maitho. Agĩkĩona gĩthima kĩa maaĩ. Agĩthiĩ akĩiyũria thegũ maaĩ. Agĩkundia kahĩĩ. Kwenda cokera rita rĩa gatatũ.
rapapasala katala borika la mayando agekiona githima kia mai nake Ngai akĩmũhingũra maitho aha akĩona gĩthima kĩa maĩ agithie akĩyũria thego mai agĩthiĩ akĩyũria thego maĩ agĩkundia kĩhĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩatũmire Ngai ahũre mũhũri Ismaeli aingatwo tondũ nĩamenyire atĩrĩrĩ Ibrahimu ndĩmũhete kĩrathimo gĩa kwenja ithima Isaka ngamũhe kĩrathimo gĩa gũthikũria ithima no Ismaeli nĩgũtuthũrĩrwo atuthũragĩrwo ithima ndoka kwĩra mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ ba Ismaeli matirutaga wĩra matindĩndĩkaga nĩgũtuthũrĩrwo Maismaeli matithenekaga Maismaeli matigiagwo Maismaeli nĩgũtuthũrĩrwo batuthũragĩrwo ithima let me tell you today Ibrahimu gũtirĩ gĩthima ona kĩmwe atuthũrĩirwo Ibrahimu nĩ kwenja enjaga ithima Ibrahimu nĩ kwenja enjaga ithima nake mũrũ wa Isaka Isaka-rĩ nĩ gũthikũria athikũragia no andũ arĩa matarĩ na ithe matirĩ na hinya wa matirĩ na hinya wa kwenja ithuĩ tũtirĩ maithe Ngai tũtirĩ hinya wa kwenja ithuĩ tũtirĩ maithe tũtirĩ na hinya wa gũthikũria nake Ngai mwene ciana iria itarĩ maithe nĩgũtuthũra amatuthũragĩra ithima ndoka kwarĩria Ismaeli Jehova rogũtuthũrĩra ithima amen gũtuthũra listen Ibrahimu ithe wa wĩtĩkio ũrĩa wahetwo kĩrĩkanĩro nĩ Ngai ndaheirwo kĩrĩkanĩro gĩa gũtuthũrĩrwo ithima apana Ibrahimu nĩ andũ arĩa mahũthagĩra hinya wao nĩ andũ arĩa mahũthagĩra mbeca ciao nĩ tondũ nĩ ciana cia kĩrĩkanĩro ndũrĩ ikarathimo nĩ ũndũ wao no nĩ manpower yao ĩhũthĩkaga nĩgetha makinye kũrĩa mendaga gũkinya nacio ciana ciao ciana cia kĩrĩkanĩro ciana icio-rĩ ikoraga ithima cia ithe ithike igathikũria igathikũria ithima imwe ikagĩa ngarari magaciĩta nginya sitina imwe ikagĩa ngarari magaciĩta marĩtwa marĩa megũciĩta no ciana ciothe itarĩ maithe Ngai nĩamahũthagĩria wĩra Ngai nĩamahũthagĩria wĩra Ngai nĩamahũthagĩra wĩra tondũ we Jehova ndegũtuthũra amatuthũragĩra ithima wenda gũcokera rita rĩngĩ kĩrĩa gĩatũmire Ngai atũme Ismaeli aingatwo tondũ Ngai nĩ oyo waingatwo ũgũthiĩ werũ-inĩ werũ-inĩ mũndũ wa Ngai ona ũngĩenja gĩthima gĩtingĩtuthũka nĩ werũ-inĩ gũtitũragwo ũngĩenja gĩthima werũ-inĩ ona tools cia kwenja gĩthima ndũrĩ ndĩrenda kwarĩria Maismaeli ũmũthĩ mũngĩgeria gũtheremera ta Isaka andũ a Ngai mũtingĩtherema because you are off the system you are outside the system the system cannot favor you the system cannot favor you tondũ system ya gĩthomo gĩkĩ-rĩ kiugaga no nginya ũtuĩke wĩna ithe na ndũrĩ na ithe wĩna ithe system ya gĩthomo nĩ ũkorwo wĩna ithe na ndũrĩ koguo wa mbere tũngĩtwo nĩ kũrũa mbara ya andũ arĩa mena maithe wa mbere wĩ mũhote very fast Ibrahimu nĩ kwenja enjire ithima icio igĩthikwo nake Isaka mũrũwe oka gũthikũria imwe ikĩgĩa ngarari igĩtwo sitina ingĩ ikĩgĩa ngarari ingĩ cikĩũgitanĩrwo ingĩ cikĩgĩa mbara ndĩrenda gũkwĩra thiri ĩyo andũ arĩa matarĩ na ithe matirũaga andũ arĩa matarĩ na ithe matirũaga andũ arĩa matarĩ na ithe matirũaga tondũ andũ arĩa matarĩ na maithe Ngai nĩwe ũkoragwo arĩ ithe witũ andũ arĩa matarĩ na ithe Ngai nĩwe ũtuĩkaga ithe wao andũ arĩa matarĩ na ithe
Ngai nĩ watwĩkaga ithe wao nake Ngai witũ tondũ nĩ mũmbi wa igũrũ na thĩ nĩ atũtũthũragĩra ndenda gũkũnyitithania na kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũtũthũragĩra ithima. Nĩngũkĩrigwo atĩrĩrĩ Ishmaeli angĩenjire ithima mĩaka igana alafu wa mbere karĩ okahĩ ona Biblia ĩragĩta kĩhĩ. Biblia kwanza nĩ ĩrakĩnenehia ĩgagĩta kĩhĩ. Woi Ngai niona mwanjĩta kĩhĩ ndirĩ na thĩna bata nĩ atĩrĩrĩ Ngai wa ihe nĩatũthũragĩra ithima. Ngai wa ihe nĩatũthũragĩra ithima. Ngai wa ihe nĩatũthũragĩra ihe ithima. Ihe iria itarĩ na maithe, ihe iria itarĩ na manyina, ihe iria itarĩ na andũ a kũmateithia. Let me tell you today, fathers are feathers. And everyone, any person who doesn't have a father, he is known as an imbecile. That's true. Mũndũ ũtarĩ na ithe ndakoragwo na gĩtĩo. Mũtikana make twahete ibu wa Kayore amwe aitũ tũtirĩ na maithe nĩ twagire maithe ma kĩroho nĩ twagire maithe ma kĩmwĩrĩ no Ngai wa ihe ũcio nĩ atũtũthũragĩra ithima. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga muone nĩ tũkinyaga handũ harĩa mũtakinyaga. Ĩno nĩguo tondũ Ngai witũ nĩ gũtũthũra atũthũragĩra ithima. Nĩngũtĩa Ngai wa Martini, Ngai ũrĩa wamũrutire kĩhiũ mwĩrĩ kũndũ kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno, mũndũ ũtangĩamenyekanire, mũndũ ũtangĩaheirwo gwĩtĩkĩrĩka. Ngai akĩmũtuthũrĩra gĩthima gĩtagwo Wĩini. Atĩ anyita maikrofoni ũguo athamaki makamwathĩkĩra, anyita maikrofoni ũguo athamaki magakiraki we amathe. Ndoka kwĩra mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa ihe Ngai wa imwana nĩ atũthũragĩra andũ ithima. Ndoka gũkũnyitithania ũmũthĩ na Ngai ũrĩa ũtũthũragĩra mũndũ ithima. Martini mũndũ ũtarĩ na ithe gũtirĩ mũndũ mũheaga gĩtĩo. Gũthinĩkanio mũndũ ũtarĩ na ithe nĩ athinĩkanagio. Mũtumia ũtarĩ na mũthuri ndonagĩrwo kĩhoto. Ndoka kwĩra mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ wewe Ishmaeli no Ngai wa ithe wanyu nĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Na twauga atĩrĩrĩ Martini Ishmaeli matienjaga ithima tondũ matirĩ na hinya wa kwenja, matirĩ na kĩrĩa kĩngĩenja, ona matirĩ mũgũnda, matingĩona gwa kwenja. No Ngai wa Ishmaeli nĩ amatũthũragĩra ithima. Martini korwo Ngai ndangĩagũtũthũrĩra ithima ndiũĩ kana thaa ici nĩ ũngĩrĩ muoyo. Lois Mwangi korwo Ngai ndagũtũthũrĩire gĩthima ndiũĩ thaa ici ũngĩrĩ kũ. Mĩrega itũ korwo Ngai ndagũtũthũrĩire gĩthima ndiũĩ ũngĩrĩ kũ. Pius kũngĩkorwo Ngai ndagũtũthũrĩire gĩthima ndiũĩ kũrĩa we ũngĩrĩ. Wagi wa keyboard kũngĩgĩkorwo Ngai ndagũtũthũrĩire ithima Ngai nĩagatũma ũtiganĩrio nĩ andũ arĩa mangĩkũhe rĩtwa. Ngai nĩagatũma ũtiganĩrio nĩ andũ. Nĩngenaga nĩ tondũ andũ arĩa mahĩtanagia na mababa mao tondũ nĩ marĩ na kĩndũ gĩa kũmahitha. No amwe aitũ tũtirĩ na maithe, tũtirĩ na maithe ma kĩmwĩrĩ. Nĩkĩo mũretana marĩtwa ma kũrĩa mwarereirwo, nĩkĩo tũretana marĩtwa ma kũrĩa twarereirwo. Nĩkĩo ingĩ ta Martini mareta Martini wa Janeti tondũ mũndũ ũcio egũgĩka atĩa. No gũciarwo nĩ mũndũ na kũrerwo ũtarĩ na thoguo gũtũmaga Ngai atuĩke baba wanyu. Gũtũmaga Ngai atuĩke baba wanyu. Nake Ngai akamenya atĩrĩrĩ Martini ndũrĩ na gĩthomo, ndũngĩteithio nĩ mawĩra ma obici, ndũrĩ mũhunjia mũnene, gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ gũtwĩkĩra hinya. Ngai agagũtũthũrĩra gĩthima, Ngai agagũtũthũrĩra gĩthima, Ngai agatũthũrĩra ithima. Ngai wa Ishmaeli arogũtũthũrĩra gĩthima. We wagĩte mũndũ wa gũkũnyita guoko. Martini wanjĩrire atĩrĩrĩ atĩ we nĩwagire mũndũ wa gũkũnyita guoko. Ngai agĩkũnyita guoko we mwene ũngĩkaga mũndũ wa gũkũnyita guoko we wĩnyite guoko. Wĩna moko merĩ guoko kũmwe rĩ nĩ kũnyita gũkũ kũngĩ wĩnyite we wĩnyite moko. Ngai nĩ agakũhanda, Ngai nĩ agakũhanda, Ngai nĩ agatũma ũkinyanĩre. Martini bũrũri wa kĩrĩkanĩro gũtithiagwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩna ithe tu, gũthiaga nĩ mũndũ mũciarĩ. Bũrũri wa kĩrĩkanĩro ndũtonyagwo nĩ andũ arĩa mena maithe, ndũtonyagwo nĩ andũ arĩa mareirwo nĩ maithe, ũtonyagwo nĩ mũndũ ũrĩa wothe wĩna muoyo. Tondũ andũ arĩa matarĩ na ithe Ngai nĩwe ũtuĩkaga ithe wao. Andũ arĩa matarĩ na maithe Ngai nĩwe ũmatũthũragĩra gĩthima. Ibrahimu ndarĩ na hinya wa kwenja,
no eja ithima ciake igithikwo Isaka nake agĩũka njaga ithima athikũragia ithima ikagĩa ngarari ikogitanĩrwo no Ngai nĩ atũmire Ismaili ndakarute wĩra ũcio akĩmũtuthũrĩra gĩthima. Ndaborũgamire hau tondera tuhoe tumagare. Amen. Mathaa maitũ nĩ marĩkĩrĩria wega. Oh yes. Ngai wa Ismaili. Ngai wa ihe. Ngai wa imwana. Ngai wa imwana. Ngai wa ithima. Sitoe kura cikuma. Ngai wa single mothers. Ngai wa single mothers. Oh yes. Ngai wa thuri. Ngai wa single fathers. Ngai wa tumia. Ngai wa thĩni. Ngai wa thĩni. Oh yes. Ngai aromũririkana. Amen. Na korwo ndwatuthũrĩirwo gĩthima. Ũngĩrĩkũ we. Oh yes. Ngai arotũiguĩra tha. Amen. Ndenda nyambe njethane na mũhotani ũmwe ndĩrona ngĩikirio haha nĩgetha tũke tũhoe na ibu nĩwe gũtũrĩkĩria na nĩ njũĩ wĩ mũrathime na nĩ egũtũhe namba yake ya thimũ nĩgetha ũngĩbatara kwaranĩria nake o ũndũ wothe akorwo akĩaranĩria nawe. Namba ya mũhotani kana rĩtwa rĩa mũhotani tũikirio haha aretwo Cyrus Irongo Ngũnjiri. Cyrus Irongo arĩa 105 na nĩ njikirio haha nĩgetha confirm. Hello Kameme. Hello Kameme. Hello Kameme. Kũhana atĩa Cyrus? Ndĩ mwega mwathani Mũrogoco. Wĩ mwena ũrĩkũ baba? Wa Gĩthũngũri. Mbeca wĩna cigana? 6. Akĩrĩ Ngai woka Kameme TV na Martin wa Janet. Nĩ ciakwa mwana witũ. Atĩa? Ndirarigwo atĩrĩrĩ. Nĩ ciakwa baba. Ati? Ni zangu baba. Ni ciaku. Thank you. Junior Kiebu. Thank you. Twacokia ngatho Mr. Imbu. Nĩ ũndũ wa kiugo kĩu. Thank you my producer na timu yaku. Thank you my team. Tukonana muthenya wa rũciũ kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Pius Pianist kũrĩa twagagĩthiĩ gũkĩmũnyitĩrĩra arata ake othe arĩa mamwendete tũgacemania kũndũ kũrĩa twatĩa Pius Gatũndũ Gathaitĩ nĩ tũgoka kũrĩa kwa Mr. Njĩra-inĩ kuma thaa 8 kuma thaa 8 arĩa marakũra harĩa thaa 4 Kenyatta Road tũthiĩ ũguo kinya guciuga cihande thaa 7 tugerere Gatũndũ tuthi tuhatũke tuthiĩte kinya Gathaitĩ mahe namba maririkanie namba nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũkũrĩa direction tũkĩhinga. Yes. Namba yakwa ya thimũ nĩ mũndũ ũngĩenda direction yes nĩ 0721817274 0721817274. TikTok nĩ Pius Pianist na Facebook nĩ Pius Pianist nĩ ũndũ wa andũ arĩa matanakinyita namba maingĩre inbox. Asanti. Apostle Ibu. Huyo ni Ngai arokũrathima. Amen, amen. Nĩ kũrũgama ithenya rĩega. Thank you. Na gũtũhe kiugo kĩega. Amen. Ona nyĩmbo njega. Mahe namba yaku ya thimũ of ĩrĩa we mwene. Andũ mangĩkũnyita nayo. No mere macere kanitha mũthenya wa Sunday. Exactly. Nĩ ũkoragwo na kĩgongona kĩega mũno. Nĩguo. Na nĩ tũgũka gũgũcerera. Mwĩ karibu mũno. Asante. Tondũ ndungataga kanitha wĩtagwo Altar of Elevation. Na kanitha witũ wĩ Jiro Town Nairobi. Farafara ya Kagundo Road, stage etagwo ya Makamaha.